maka correct kitu kibeto mheshimiwa ndero goria thinde wa miaka 10 iria hitukite gutie mbeca ciothe no nende kumuria we tondu arakiringa thitinde ena bilioni cia nga 20k kanera ya thondeka na thondekete na miaka 10 ya uhuru kanera ya thondeka mbeca te ona ingo yake vakende ya thondeka mbeca te icio koguo na akiorota kione arorota uhuru aririkane ndari athondeka mbeca uri athondekete na uhuru ndathondekire mbeca icio na Moi na ndathondekire mbeca icio na Kibaki koguo nake ambiria kugwa uria miaka 10 rari mioru ri ni ambia twiria arahotire guthondeka mbeca icio atia na economy yo irari njuru governor na economy njuru uguo nikio gukurite kiuria kiugia uteti kana urakugio thiini wa dereti ya economy reke uguo reke nyambe ndemerwo mohoro mayo uguo shwa tucoke oroha